Ngucanio ya kiurata iria irabangitwo gatagati ga timu ya bururi ya mubira Harambee Stars na timu ya Gambia niteaneirio na ithenya-ini riri timu ino igakorwo igithaka na timu ya The Leopards kuma bururi-ini wa DRC Congo, ngucanio iria igathakirwo mucii-ini wa Madrid bururi-ini wa Spain. Itua riri riukite thutha wa miario gatagati ga kiama kia mubira guku bururi-ini FKF na kiama kia mubira kia bururi wa Gambia kwaga gukinyanira iguru rigie ngucanio ino. Ona gukiri uguo ngucanio ingi ya kiurata iria irabangitwo gatagati ga timu ya Harambee Stars na timu ya Madagascar no igakorwo igithakwo ta uria irabangitwo hau gabere bururi-ini wa Faranja. Kungi nakuo kiama kiria kinyabaraga mubira thiini wa thĩ nikio FIFA nigiteanirie riendekithia riakio ria hau gabere ria gukorwo na timu 48 thiini wa ngucanio cia World Cup mwaka-ini wa 2022 bururi-ini wa Qatar. Itua riri riumanite na merio na anyiti itemi ruhonge-ini rwa mubira hamwe na atongoria bururi-ini wa Qatar aria maugite haria mibango ya mehaririria ma ngucanio icio ikinyite hena uritu wa gukorwo magikinyaniria kioneki giki. Riendekithia ria kwandandura ngucanio icio nginyagia timu 48 riaheanitwo ni mutongoria wa kiama giki Gianni Infantino na muoroto wa gukuruhania mabururi makiria thiini wa ngucanio icio. Ngiribotera metha ya mathako ya Kameme TV, Geto Shohi wa Ithefethi.